Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme o na makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV, thank you nĩ gũcagũra kwĩrorera Barothi wa Thayũ TV wĩ harĩa hothe ũrĩ Kenya, handũ ya rũma Africa, ona nja wa bũrũri, diaspora yothe kũrĩa Middle East na thĩ yothe handũ ya rũma, tũgacokia ngatho mũno mũno makĩria. Na we ũta subscribe-ĩte, ngwĩciria no woe sekondi ciaku igĩrĩ kana ithatũ ũ click hau handĩkĩtwo subscribe, na nĩgetha marĩa mothe marĩũkaga gũkũ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmerorera na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩkũhetũkagĩra. Na nĩ njũĩ ona no ũkorwo hihi nĩ wonete video tũrekĩrire ĩraria ũhoro wĩgiĩ narcissist. No wega ũgerere ũmenye narcissist acio nĩa, ũmenye mekaga atĩa, marutagwo kũ, marutaga wĩra kũ, moimaga kũ, kana wĩ nake nyũmba. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkoragwo tũgĩgwĩkĩrĩra gũkũ, koguo no wega wingĩre kuo ũng'etie ũkora kaũndũ kangĩgũteithia na gakũgune. Na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC, tũrĩ o haha gũteretanga ona gwĩcũrania maũndũ matiganĩte megiĩ kanitha, bũrũri na mwĩkĩre wa maũndũ ma gĩkanitha na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Koguo nĩ ngwenda wĩikare haha mĩtambo-inĩ, ndũkanyegenye mĩtambo, nĩ tondũ nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mũno mũno na njĩra ndaya. Ũngĩtũtigĩra ndũmĩrĩri hau nĩ wega makĩria, ũngĩ like nĩ wega, ona ũngĩ share no wega mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ, before ngaribicĩte Reverend Maina wa OTC, ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Rĩu tũrameta Express Terrazzo and Tile Center, na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũraka na maita maingĩ ũgĩaka wambagia na tairo before wĩkĩrĩte terrazzo. Kĩndũ kĩrĩingĩraga harĩa kĩagĩrĩire. Rĩu ndũrĩbataraga gũthiĩ nduka igĩrĩ gwetha product tofauti, ũrĩkoragwo ũkĩingĩra kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center, ũkoima na tairo, ũgacoka ũkoima na terrazzo, nĩgetha harĩa ũrekĩra tairo ũgekĩra na harĩa ũrekĩra terrazzo ũgekĩra. Ũndũ ũmwe ngũkwĩra nĩ atĩ aya megwĩtwo Express Terrazzo and Tile Center marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ wagema mũciĩ ũcio waku, nĩ wathakara, floor yaku nĩ yagĩrĩra na nĩ kĩndũ gĩgũtũra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega kũmenya atĩ tũrathiĩ countrywide thĩinĩ wa kaunti ciothe 47, gũtirĩ handũ tangĩkĩrĩrwo indo icio. Rori ĩho ya gũthiĩ na nĩ ĩrathondekirwo na ĩragĩra. Koguo ũhoro wĩgiĩ delivery rĩu ndũgakũhe pressure na hanini, kwana wĩ Eldoret kana wĩ kũrĩa Gĩthumo kana wĩ kũrĩa Rumuruti, ona ũngĩkorwo wĩ kũrĩa mwena wa kũrĩa Kitale, everywhere, gũtirĩ handũ tũtegũka, nĩ tondũ Express Terrazzo and Tile Center nĩ yandandũkĩte gũtigĩrĩra nĩ yakinyia ũtungata hau hakuhĩ nawe. Koguo ĩkorwo wĩna site irregardless kana ĩ Kilifi kana Lamu, we are coming there. Express Terrazzo and Tile Center maratagetia andũ arĩa maraka mĩako ta makanitha, ma apartments, andũ arĩa maraka mĩkawa, mabengi, mathibitarĩ, andũ arĩa maraka ma go downs, petrol stations, macukuru, mĩciĩ ya gũikara, hostels, car wash, na matuka. Ciothe gũtirĩ kũndũ matangĩkorwo magĩgwĩkĩrĩra indo ici igwĩtwo tairo ũndũ ũmwe na terazo. Nĩ ngwenda wĩke mathabu maku ma naihenya na ikorwo wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere ũtwarĩrio rĩu tene bundi oke oe quotation, oke oe ithimi agũthondekere quotation, twambĩrĩrie gathabarĩ ka naihenya karĩa gegũtigĩrĩra atĩ we nĩ warutĩrwo wĩra nĩ andũ aya megwĩtwo Express Terrazzo and Tile Center. Oya namba ciao cia thimũ, no ningĩ ũtanoya namba makoragwo harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis na handũ hegwĩtwo Karũgũrũ, ndũkeng'etheire barabara. Ũngĩhũra namba ĩno nĩ ũkũmanyita 0798 333 000 0798 333 000. Na kũu nokuo ndĩrakũria gũkoragwo na safe box. Koguo ĩkorwo nĩ ũbatiĩ safe box ya kũiga document ciaku cia kanitha, document ciaku cia cukuru, document ciaku cia gũ travel, document ciaku, title deeds na birth certificates, indo cia cukuru na maũndũ marĩa mangĩ mothe, ũmenyage cirĩ safe, tondũ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo safe box nĩ waterproof na kĩndũ gĩgwĩtwo fireproof. Gũtirĩ mbĩa kana kĩndũ o gĩothe, mũnyama wothe ũngĩ document ciaku ciothe irĩ safe. Wanyita ũhoro ũcio? Nĩgetha ũgĩgwatĩre safe box ici nĩ cia size tofauti na nĩ twĩkaga delivery countrywide, na koguo ĩkorwo nĩ ũgũbatara safe box ũbatiĩ kwaria nani kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008. Ndĩkie na kũrĩa Queens Residence, kũrĩa mwena wa Malindi. Queens Residence ĩkomeire rami, ĩrĩ ndagĩka 26 kuma harĩa Sabaki Bridge. Kuma Malindi town is less than an hour, na kuma haha project ĩrĩ, tondũ ĩkomeire rami, ndagĩka 1 gũthiĩ Maraba Shopping Center, ndagĩka 2 gũthiĩ Hell's Kitchen. Na no wega gũgĩtaũkwo atĩ all social amenities iria wanaigua ikĩgwetwo itirĩ haraihu na haha. Wa mbere, Magarini Girls ndĩrĩ haraihu. Ũngĩcoka ningĩ ume haha nĩ ũgũkora Magarini Technical ndĩrĩ haraihu, ĩrĩ o within Magarini kana Maraba Police Station, na nocio headquarters, sub county headquarters cia borithi irĩ o hau gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ũngĩkora gũkũ. Mũgũnda nĩ mũirigĩre gatinangio, wĩna bacon na wĩna title, na thogora ũrĩa ngũkũhe title nĩ inclusive, na tũrendio 300,000 thĩinĩ wa Queens Residence. Ĩno nĩ phase 2, neighbor wa Malipwani ĩrĩa ĩrarĩ phase 1. Tũrendia 300 cash, ũrĩhe na mĩeri 3, and of course installment ya mĩeri 4 ya ciringi 350,000. No nĩ tondũ wa offer ĩrĩa tũraheanire ya atumia arĩa 10 na rĩu matigarĩte erĩ, tũraugĩte atumia acio handũ ha kwenderio 350,000 mekũgũra 250,000, na nĩ tondũ nĩ tũrendaga kũmagũrĩra thigũkũ only 10 category-inĩ ya 21 to 30, 31 to 40, 41 to 50, 51 to 60, 61 to 70, and of course kuma hau arĩa metagwo senior citizen. O category tũroyaga andũ erĩ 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 kana atumia erĩ erĩ erĩ, na koguo wagĩa na kamweke ga kũingĩra thĩinĩ wa erĩ matigarĩte, bas we nĩ ũkwehererio 100,000, ũkorwo ũkĩgũra 250,000, ũhonokie 100,000, na wagũra igĩrĩ ũkorwo ũhonoketie 200,000. Oya namba cia thimũ ũnjĩtie mabu na kĩũria kĩngĩ ũngĩkorwo nakĩo, 0798008008 kana ya Mr Maina 0720 203 721. Na ũkĩmenyerie nĩ itũra rĩna maĩ matheru ma baibũ na majirani makĩrĩkuo na thitima cirĩ o hau. Mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha Reverend Maina wa OTC. Karibu sana. Asante. Yes. Thank you mũno kũnikaribisha, na njoke ngeithie mwĩroreri witũ, njuge nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ amenyereire o mũndũ o mũndũ harĩa arĩ, na ndĩmwĩre ona niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Ngai, na nĩ atuĩkĩte mũrĩithia wa ngoro yakwa, koguo ngakĩigua ngoro yakwa ĩ ngenu mũno, ona nĩ tondũ wa ũguo mũtũthikagĩrĩria thĩinĩ wa studio na bũrũri wa thayũ, ona gũthikĩrĩria kĩrĩa njaragia. Tiga nĩ inyuĩ tũtingĩtuĩka kĩu Ngai atũtuĩte. Koguo nĩ tũkenaga mũno ona nĩ gũtuonia wendo, ona mbara ciaingĩha mũtirĩ mwanyarara kĩrĩa twaragia, tondũ ona rĩrĩa mbara cianeneha mũtuonagia wendo makĩria. Na ningĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ othe makaria ũndũ ũmwe. Wakora marauga ũũ na marauga ũũ, no mũini wa rwĩmbo akaiga ĩndĩ macio mothe Jesu nĩ ahunjagio. Ona ũngĩkaga mbara, ũmenye ndũrĩ njĩra-inĩ ĩrĩa yo. Ĩĩ, ndũrĩ njĩra-inĩ. Ũngĩkorwo na maũndũ maku mathiĩte wega, ambĩrĩria kũmaka. Ona Jesu ndakĩgereire mbara-inĩ mũno agĩtoria. Koguo na ithuĩ no tũgũtoria nĩ tondũ wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ngwenda kwamba gũkũririkania nĩ atĩ mweri 12 12 nĩ ngoretwo ngĩmũtangathĩra twĩna keca nene mũno kũrĩa kanitha wa Bypass, kanitha wa Born Again Evangelism Church, kanitha ũrĩa ndongoragia, nĩyo headquarter na nĩyo ĩgũkorwo ĩ keca itũ ya mbere. Na nĩ ndĩramwĩhoya mũkeyumĩria mũno mũno mũno, mũke tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai, tũigue ũrĩa Ngai egũtwarĩria, nĩ tondũ nĩ ndĩraigua hena ũndũ wĩho Ngai arenda mũthenya ũcio tũkaria, na nĩ njũĩ kũhĩtũkĩra kiugo kĩrĩa Ngai akahe nĩ gĩgatuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Na nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ tũgakorwo na ahunjia a mĩthemba mĩingĩ, ahunjia othe, nĩ tũgakorwo na aini a Ben Gĩthae na Karangũ na aini aingĩ mũno na Chege wa Wiri, ndingĩhota kũmagweta haha othe. Nĩguo. Ona mũndũ ũgwĩtwo Mbote ndaiguire ta agoka Keca. Ah, nice. Mbote nĩ mũrata wakwa, nĩ mũndũ mwega mũno, na ndĩmwĩre nĩ ngakena mũno ndamuona, mũke tũnyitanĩre tũgoce Ngai, hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga kũgoca Ngai. Na tũmomore magongona marĩa maragia ũtukũ. Na kwarĩkia gũkĩa mweri 13 no tũrakũnyita ũgeni rĩngĩ, tondũ mũthenya ũcio naguo nĩguo tũrenda tũkahe atumia ndigwa thigũkũ, tũrĩanĩre nao, tũkenanĩre hamwe nao, hamwe na single mother. Tondũ single mother nĩgetha matikae gwĩcokia ona ithuĩ rĩ, athuri aitũ mangĩgũthĩirwo nĩ kĩrori Mombatha. Ĩni. Rĩu ona inyuĩ nĩ tũramũnyita ũgeni, mũke tũrĩanĩre na tũkenanĩre na tũmuonie nĩ tũmwendete, kana mwana meno, mwana nyararo, mwana thindĩkanio, rĩngĩ ona nĩ mũingatirwo kwanyu, mũthuri akua, rĩu ona ũtũrĩte ũkombori-inĩ, tũrenda tũkũmĩrĩrie, tũkũmenyithie twĩ brother ciaku, wĩna andũ ũngĩkaĩra na maigue gũkaya gwaku, koguo nĩ wega ũgoka tũnyitanĩre. Gũgakorwo gwĩ Saturday mweri 13 December. Ningĩ tũcoke tũkorwo na kĩgoco kĩnene mũno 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 mũno, kĩrĩa tũgatongorio nĩ Miriam wa Mũthũngũ na aini aingĩ mũno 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 mũno, na tũgoce Ngai twĩ hamwe, tũkenanĩre na andũ acio, na macoke mainũke marĩ arathime. Na ũndũ ũcio nĩ tũrĩwĩkaga o mwaka maita merĩ, Ngai atũhotithia. Na kũrĩ angĩ marakiugaga no mende ũndũ ũcio wĩkagwo after mĩeri 3, na Ngai nĩ njũĩ no egũtũteithia, tondũ maũndũ macio mothe maragĩbatara o mbia nĩ ũndũ wa tenti na andũ maũndũ maingĩ. Koguo tũgagĩkũmũnyita ũgeni. Na we ũngĩenda gũtũgũrĩra mũtu buffet ĩmwe, wende gũtũgũrĩra soda, wende gũtũgũrĩra maĩ, ona wende kuga atĩrĩrĩ, no nyende atumia acio makiuma kũu rĩ, makaima na kamũtu gakwa mathiĩ marĩe mandathime. Tondũ we ũgũrĩte, mũndũ ũcio akena, ti niĩ ngarathimwo. We wagũrire nĩwe ũkarathimwo. Koguo mũtumia ũcio wa ndigwa na kĩrĩro kĩrĩa akoretwo akĩgerera akũhoera, na nĩ arĩte kĩndũ gĩaku, kĩrathimo kĩu gĩgũka harĩ we. Niĩ no ndathimirwo through gũkorwo nĩ ndanyitithania mũndũ ũrĩa na mũndũ ũyũ ũkuĩrĩirwo, atuĩka kĩrathimo harĩ we. Koguo tũramũnyita ũgeni mũno na nĩ tũgakena mũno twamuona. Na namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Tũkĩonekaga kũrĩa bypass ya Rwai mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Friday. Wĩ Kamakis, ũikũrũke tũikũrũka na Rwai, ndũgũkinya Rwai, tũrĩ o bypass, uge ũigo stage ĩtagwo Samata. Waigwo hau na ndũrabatara kũria, nĩ ũkuona kanitha wĩ handũ thĩinĩ, kanitha mũnene wa ngoroba. Hau nĩho tũkoragwo Wednesday na Friday, na mũthenya wa Sunday tũkinyaga thaa 1, tũkambĩrĩria ibada itũ thaa 2-inĩ, tũgathiĩ ũguo tũrĩkagia thaa 8. Alright. Koguo njuge Ngai amũrathime na ageni arĩa mũkoretwo mũgĩtũcerera, na nĩ tuonete testimony nyingĩ mũno, na arĩa mokire Sunday ũrĩa Ngai amwĩkĩire, ona ndiũĩ andũ nĩkĩ mendaga. Angĩkorwo mũndũ aroka tũkamũhoera kana enyitithania na kĩgongona kĩu Ngai ageka rĩ, we wĩna kũu na mathĩna maku, ndiũĩ nĩkĩ ũreka na kũu, ũka na gũkũ kwa Ngai, ũka ona kiugo kĩraiga ngeriai muone, tondũ Ngai rĩ nĩ ahotaga. Ringaringai, ũka tũringaringe thĩna ũcio wĩnaguo, mĩrimũ ĩyo wĩnaguo, mbara icio wĩnacio, moritũ macio megũthirĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ kwa Ngai, nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ Ngai. Na Ngai ũcio nĩwe tũretha mũno na nĩwe tũgũtũrĩra. Yes, niĩ ndikĩrĩ na ũru, ngakiuga ngoro yakwa nĩ njega, na nĩ ngoretwo ndĩna thayũ mũingĩ. Ũmũthĩ nĩ kwagĩa ũrugarĩ mũno. We, we, kwagĩa ũrugarĩ mũno, Ngai no mwega. Rĩu rĩ, niĩ ndikĩrĩ na ũru, ngoretwo ndĩ mwega, ira tũrarĩ mathiko na gũkũ Naroko, na tũragĩthika mũtumia wĩho mamu wa mheshimiwa Maathai. Tũramũthika naguo mũthenya ũrĩa ũngĩ, ũmũthĩ nĩ Tuesday. Mũthenya? Naguo Tuesday. Sunday twarĩ kũrĩa Mũrang'a kũnyitĩrĩra Ngũgĩ wa Karanja. Arĩ na igongona rĩarĩ kũu rĩega mũno, na niĩ ndakenire mũno nĩ andũ a Mũrang'a kwĩyumĩria, ona ngĩmaka mũno. Niĩ nyonaga ta njũĩkaine na gũkũ kũngĩ, ndionaga ta njũĩkaine gwitũ. Ndĩrakora Mũrang'a nĩ njũĩkaine mũno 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 mũno. Ndireciragia ũguo, ĩĩ, ndireciragia ũguo. O ũrĩa nyamũkagĩrwo na gũkũ ũngĩ nĩguo manyamũkagĩra. Koguo nĩndakenire nĩ igongona rĩu, na he ũndũ nderutire naguo. Ngĩkena mũno tondũ nĩ hokire waheshimiwa mokĩte gũ support Ngũgĩ wa Karanja, na ngĩkena mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, tondũ nĩ aririe ciugo njega mũno na ciugo cia bata. Na Ndĩndĩ rĩ, ndarĩria ũhoro wa two term kana one term. Kĩrĩro kĩrĩa kĩna Ndĩndĩ Nyoro thĩinĩ wake rĩ, nĩ mũkenya angĩteithĩka atĩa, mwana rĩ angĩthoma atĩa atekũrĩha cukuru, mwana rĩ arĩkia cukuru rĩ agĩrĩirwo kuona wĩra atĩa. Arĩa angĩ magĩũka kuga one term na arĩa angĩ magĩũka kuga two term. Ngũgĩ ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro agerire raini yake, na korwo andũ maikara ta mũndũ ũcio mũtongoria Nĩ ndũrenda ũrathiĩ kĩharo bara. Wone bara. Ĩ tikuo gwitũ. Nginya drainage, nginya nĩ twathire tũkarigwo atĩrĩrĩ, kaithuĩ twathurire a kaĩ mbunge ici karĩ igĩrĩ, hena mbunge ĩna mbia na ĩngĩ ndĩrĩ. Ĩĩ, Na ta rĩu gwathomaga internet ndona Ndĩndĩ thukuru iria irahetũkĩte arimũ akuo matwarĩtwo Dubai nĩ Ndĩndĩ Nyoro makahũmũke. Ngwĩre. Ndĩndĩ Nyoro, Ngai Andũ arokũrathima. Mecirie mũno na magakua hakiri ciao magĩthiĩ gũthurana 2027. Na nĩkĩo niĩ ndĩraremirwo kinya nĩ kwaria. Ndarũgama ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ Mũrang'a nĩ kwarĩ na mũndũ wethaga gĩtĩ gĩa president wetagwo Kenneth Matiba, na gĩtĩ kĩu ndakĩonire. Niĩ ndĩramwĩrire tu atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ nĩkuo Mũrang'a rĩ, na nokuo gĩciarĩirwo rĩ, kĩrĩa Kenneth Matiba endaga akĩaga rĩ, na nĩ akĩrũĩrĩire biũ rĩ, Ngai arokũhe. Koguo niĩ mũndũ ũcio nyonaga ahana o Matiba Junior, na niĩ njũĩ mũndũ ũcio mũthenya ũmwe nĩ agatongoria bũrũri ũyũ, na bũrũri ũyũ nĩ ũgakorwo wĩ mwega. Na ũguo ũraigua ngĩkwĩra, mũthenya nĩ ũrakĩa na gũgakĩa o rĩmwe ũguo mũkore kĩũndũ andũ mauga tũkwenda Ndĩndĩ Nyoro. Koguo niĩ no ndĩhoe Ndĩndĩ Nyoro ũguo ũikaraga tekũrumana, ona waringĩrĩrio nĩ andũ kuga one term, ona waringĩrĩrio nĩ andũ kuga two term, we ikara ũguo ũĩ, tondũ rĩu Ndĩndĩ Nyoro ona angĩaga gwĩka campaign Mũrang'a rĩ, We nĩ ahotanĩte. Ũcio arathurwo gũtarĩ Tondũ campaign. Ciĩko mbere. Mbere ya two term na one term nĩ ciĩko. Ĩĩ, ũcio na ndiũĩ kana ona ndarabatara campaign. Ciĩko iria ekĩte nĩ cituonetie. Rĩu niĩ ũmũthĩ ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ, na njuge Ngai nĩ egũthiĩ arathimĩte atongoria aitũ, na ndĩmere atĩ nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ona twĩ kũu kwa Ngũgĩ wa Karanja, he mheshimiwa ũmwe ũraigire atĩrĩrĩ, ndikwaria mũno tondũ maine gũkũ ona ndanjĩta mũtungatĩri, tondũ ahota kũndathĩra ũru. Rĩu karigũ mheshimiwa biũ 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 biũ, mheshimiwa, na nĩ ũremenya biũ no ũrũgame mbere ya andũ acio othe wonie andũ ona ndũmĩrĩri iria ndanaratha. Okorwo kũrĩ andũ ciana favor nĩ andũ a mwena wa opposition, tondũ niĩ njaragia ũrĩa kũrĩ na ndiaragia ndĩ mwena wa opposition kana mwena wa thirikari. No rĩu kiugo kiu araririe ndĩraigua ndanakĩaria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu rĩ, na nĩkĩo ũrona kinya marathiĩ makahotwo haha kĩrĩa mbere na tondũ nĩ andũ nĩ maraigua, tondũ akiugire nĩ anjũĩ, nĩ maraigua no matiĩtĩkagĩra gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Koguo na rĩu ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndamerire gĩtĩ kĩu nĩ makahota, no nĩ gĩkaiywo na nĩ gũgathiĩ igoti-inĩ. Na rĩu rĩ, ũguo noguo gwathire, ona arĩ gũkorwo akiugire na nĩ watwĩrĩte. Rĩu mbia icio ndamwĩraga nyingĩ mũrahũthĩrire, mũngĩrateithirie andũ mena thĩna, tondũ gĩtĩ nĩ gũthiĩ kĩrekaga atĩa, na niĩ ndona nĩ kĩrathiĩ na ngaiguithĩka thĩinĩ wakwa. Koguo rĩ, ona mathiĩ igoti-inĩ, wĩra ũcio wothe nĩ wa tũhũ. Mbia cia gũthiĩ kũhũthĩra na igoti, teithĩrĩriai andũ arĩa matena hinya na arĩa maremereirwo mathibitarĩ, nĩgetha maime thibitarĩ, tondũ barũthi tũngĩthiĩ bũrũri, tũngĩikara bũrũri kũringana na ũrĩa andũ marauga na ũrĩa tũrona na ũrĩa atongoria mareka rĩ, wa mbere bũrũri ũyũ ndũngĩhona. Bũrũri ũyũ kĩhonia kĩaguo rĩ, gĩtirĩ one term. Na gĩtirĩ two term. Tondũ korwo kĩ one term rĩ, ona mbere nĩ kũngĩrahotanirwo. Tondũ korwo kĩrĩ two term rĩ, ona kũrĩa kũngĩ DCP ĩrahotanire rĩ, thirikari nĩ ĩngĩrahotanire. No rĩu rĩ, Ngai ararehe maũndũ akamuonia atĩrĩrĩ, mwena ũyũ na mwena ũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩtũma mũikare ũrĩa mũrenda na mũgĩe itĩ icio mũrenda rĩ, no niĩ Ngai. Nĩwona? Koguo rĩ, aya marawini mwena ũyũ, aya marawini mwena ũyũ ũngĩ, na arĩa angĩ marawini mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩ? Tondũ Ngai arenda kũmuonithia atĩrĩrĩ, we tiga tiga kuonanagia arĩa nĩo oru atĩ we nĩwe mwega. Tondũ namo maitho ma Ngai rĩ, ũguo ũrenda gwĩtua mwega mbere ya andũ rĩ, na kuonia andũ ũrĩa we wĩ mwega biũ, wĩ mũhonoku ũhana mũraika rĩ, ũguo tiguo maitho ma Ngai marakuona. No ithuĩ mecirĩria-inĩ maitũ na muonere wa maũndũ na ũrĩa tũraigua, amwe makĩaria no twĩcirie mena Ngai mũno. Na nĩ ngwenda ũririkane 2022 twahĩngĩcirwo no andũ monekanaga mena Ngai mũno, no maingĩra itĩ-inĩ icio makĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa Ngai. Na niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ a bũrũri wa Kenya na ndĩmwĩre rĩngĩ na rĩngĩ atĩ kĩhonia kĩa bũrũri gĩtirĩ kũrĩ one term na gĩtirĩ kũrĩ two term. Kĩhonia kĩa bũrũri kĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Koguo nĩ tũthiĩ maru-inĩ, na nĩkĩo ũrona ta kũu mbere ũgakora kwĩna ũitĩki wa thakame, ũgakora kwĩna andũ makua, na kĩrĩa gĩatũma ũkue rĩ, rĩu ta njĩra angĩkorwo nĩ gĩtĩ kĩa mũmbunge rĩ, kĩratũma andũ makue na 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 nĩ by election. Ĩĩ rĩ, ũnjĩre atĩrĩrĩ, ĩ gĩthurano kĩnene gĩgakorwo kĩhana atĩa? Na haha nĩho ndĩrangĩra andũ mwĩmenyerere mũno na tũhoe Ngai mũno, tondũ 2027 ĩgakorwo yakanĩte mwaki ũtarĩ wonekana. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ barũthi, na Ngai atũteithie tondũ niĩ ũguo tiguo ingĩenda, nĩ kũrĩ andũ tũtakarĩkia nao 2027. Na angĩ mena marĩtwa mũno, na angĩ mena hinya mũno, na angĩ kinya social media mena hinya mũno, na angĩ thirikari-inĩ mena hinya mũno, na angĩ matarĩ thirikari-inĩ mena hinya mũno. No nĩ tondũ kĩroho kĩrĩa gĩkuo kĩrongoreirie 2027. Na 2027 okorwo kwĩ 2027 nĩyo ĩgakorwo ĩitĩte thakame nyingĩ mũno. Na niĩ ũndũ ũrĩa ingĩra andũ a bũrũri wa Kenya, handũ hothe ũramenya no ũthiĩ wonere ũru, either ũthiĩ njera kana ũitwo thakame, handũ hau tigana naho. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kĩhonia gĩtirĩ na president ũrĩa twĩ nake, kĩhonia gĩtirĩ na Rigathĩ wa Gachagua, ona gĩtirĩ na Kalonzo. Kĩhonia kĩa bũrũri kĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Ithuĩ bata nĩ tũigue mũgambo na twĩke ũrĩa Ngai arenda. No twarega, na gĩkĩ nĩ ngũkwĩra barũthi tondũ nĩ njũĩ andũ aya nĩ makaririkana. Na video ĩno nĩ njũĩ nĩ ĩkaririkanwo 2027 twarĩkia gĩthurano. Ndakwĩra twaga gũthiĩ Ngai-inĩ, ona andũ arĩa me mwena wa opposition, o ũguo kũrathire mbere, noguo gũgathiĩ. Na gũtirĩ ũndũ mũgeka, mwĩharĩrĩrie gũgakorwo mwena wa opposition. Tondũ nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno. No kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo barũthi wa thayũ, mũthenya wa iyo rĩ, nĩ njiguithĩkĩte mũno, ngaigua roho wa Ngai akĩnjĩra andũ aya ndĩmahete mũthamaki, no meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao rĩ, itiratwarana na ũrĩa niĩ ndĩrauga. Ngarigwo ũguo nĩ kuga atĩa? Ngaigua ngĩarĩrio ngerwo atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmahete mũthamaki Stephen Kalonzo Musyoka, no ngoro cia andũ aingĩ rĩ, nĩ ikagarũrwo, meciria mao magarũrwo, ona ndĩmahete mũthamaki. Koguo nĩ ũgakora kĩu mũrenda rĩ, ũguo mũraiga one term rĩ, nĩ mũgakora tondũ nĩ mwaregire mũthamaki ũrĩa Ngai amũhete, mũrorĩra kũrĩa mũranengerwo mbia nĩgetha mũthurano na kũrĩa mũrahenio, mweterere ũitĩki wa thakame. Na 2027 twarĩkia gũthurana nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno, gũtigakorwo gwĩ kũhũthũ. Koguo rĩ, ũguo ũronire mbere kũrathire, Karisi ara, na, na Karisi nĩ ndaugĩte nĩ ekũhota no gĩthurano nĩ gĩkaiywo. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona rĩu bũrũri wa Kenya 2027 gĩthurano nĩ gĩkaiywo na gũtirĩ ũndũ mũgeka, na andũ aingĩ kwanja a Mount Kenya nĩo makagũithia mwena wa opposition, ti ndũrĩrĩ ici ingĩ. Mount Kenya nĩyo ĩkagũithia mwena wa opposition, na niĩ ndaria ũhoro ũtigĩtie mwaka na mĩeri, na niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũgoka. Koguo rĩ, Ngai ũndũ nĩ atũhete mũthamaki rĩ, nĩ twĩtĩkĩre, tũinaga rwĩmbo tũkauga atĩrĩrĩ, mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Nĩ ũraiguire mbere andũ makiuga atĩ kũrahũthĩkire ta birioni ĩmwe gĩtĩ kĩa mũmbunge. Kĩa mũmbunge ta mirioni 1. Koguo andũ aya rĩ, maragarũrirwo nĩ mbia. Andũ acio nĩ akũ? Nĩ a Nyanza? Ĩtia Mount Kenya arĩa tũraiga one term, arĩa mathiaga kwĩ Rigathĩ makaiga one term, rũciũ mũthamaki oka makaiga two term. Eh? Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na andũ ake eigĩire. Andũ othe, ithuothe tũrĩ a Ngai. Nĩ kwĩhokerwo wĩhokagĩrwo andũ acio nĩ Ngai, nake Ngai agũgũcũthĩrĩria one ũrenda kũmaroria nakũ. Koguo tũtikae gwĩciria atĩrĩrĩ, ũrĩa tũraugĩrĩria na gũkũ na ũrĩa social media irauga rĩ, nĩguo meciria ma andũ amwe mahana. Nĩ kũrĩ, ũrenda kuga gũtirĩ na Mũgĩkũyũ wonete wega wa thirikari? Mekuo. Mekuo. Kwĩna Mũgĩkũyũ wĩkĩirwo kaũndũ agakena, kwĩ Mũgĩkũyũ waingĩrĩirio thitima ndarĩ ona thitima agakena. Nĩwona? Koguo mũndũ ũcio rĩ, ũgwĩka atĩa nĩgetha ũmũgarũre na aigue ũguo ũrenda kũmwĩra tuge one term? Koguo mũndũ ũyũ nĩgetha agarũrũke rĩ, bũrũri ũrabatara gũkorwo wĩ na intercessor, andũ marahoera bũrũri na gũthaitha Ngai, Mwathani, okorwo nĩ mwena ũyũ wa president, Ngai angĩkorwo nĩ ũĩ 2027 nĩ tũkarĩa thĩna, nĩ tũgaitwo thakame, nĩ tũgaitithio, gũgaitithio thakame, Mwathani twehererie. Okorwo nĩ mwena ũngĩ wa opposition, Ngai okorwo nĩ ũĩ nĩ ũgatũherithia, we Ngai twehererie, tũhe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩkĩo ũrakora kinya rĩrĩa tũraheana ndũmĩrĩri, ti andũ aingĩ makenagĩrĩra ũhoro ũyũ, na nĩkĩo mũndũ ta ũcio araiga nĩ ekũrathĩra ũru. Na no ndĩrĩga kũigua ona mheshimiwa ũngĩ wa mama county wa kũrĩa Kiambu twĩ igongona-inĩ rĩa wa Karura wa Nyũtũ, onake noguo ekire atĩa, anjĩrire. Koguo andũ aya rĩ, nĩ mathikagĩrĩria, no nĩ kũrega maregaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. No niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ĩroka rĩ, niĩ ngũmwĩra ma, tũtikorĩre moko-inĩ ma mũtongoria oro na ũmwe, nĩ tũrĩre moko-inĩ ma Ngai. Tondũ andũ aya othe manakorwo thirikari-inĩ, andũ aya othe mendaga gũikara thirikari-inĩ. Ona twathi 2030 makenda gũkorwo thirikari-inĩ, tũthi 2040 magakwenda gũkorwo o thirikari-inĩ. Koguo niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, nĩ Ngai atũhe thirikari ya kĩrathimo, thirikari ĩna tha na andũ arĩa angĩ. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Tondũ ũngĩtahumbũria maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 1, ũngĩthiĩ ũrorete thĩinĩ wa maandĩko rĩ, maũndũ maya mũrona magĩkĩka marĩ oro kuo. Na maũndũ maya rĩ, ti hĩndĩ manjia. Na nĩkĩo ũrakora ũtongoria-inĩ kwĩna thĩna na kwĩna mbara. Wathiĩ kanitha-inĩ kwĩna thĩna na kwĩna mbara. Tondũ gũtirĩ mbara ĩnenehete bũrũri ũyũ ta ya kanitha kũhũrwo. Amwe nĩ kũrĩ Ngai, arĩa angĩ gũtirĩ Ngai. Arĩa angĩ makauga ũũ, arĩa angĩ makauga ũũ. Ndĩronire kinya igongona-inĩ rĩa Ngaruiya, andũ mararĩa irio, marathire thibitarĩ. Rĩu niĩ kũrĩa ndĩrarĩ mathiko mũthenya wa ira, ũmwe ũmwe wao aragwĩrĩire mathiko-inĩ. Ti ũhoro ũrarĩ mũhũthũ. Ĩĩ. Aragwĩrĩire mathiko-inĩ nĩ nda, nĩ nda, nĩ nda, nĩ acoka arang'ang'athara ũguo. Ngaruiya Junior nĩwe ũramũteng'eririe thibitarĩ. Na Ngaruiya nĩ aramakĩte mũno. Mũno, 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 mũno. Rĩu ũgakora, ta imagine ndonaga video kangĩ mũndũ na nĩ Mũgĩkũyũ, akiuga narĩ korwo ngui icio nĩ irakuire ciothe. Ĩĩ, ndonaga akĩ discuss. Ta imagine. Na biũ biũ nona mũndũ ũcio ũraria ũguo, ndakwĩra no athikĩrĩrio gũkĩra gĩkĩ tũraria. Ona korwo hana atĩa, no korwo ũthũire mũndũ atĩa rĩ, ona korwo nĩ ũthũire Ruto atĩa, kana nĩ ũthũire Rigathĩ atĩa, kana Kalonzo, kana Maina OTC, kana Barũthi rĩ, biũ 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 no kanua gaku no wĩtĩkĩre gũtumũra uge narĩ korwo ngui icio nĩ irakuire ciothe iharagane. Makua rĩ, wagunĩka ta kĩ? Wakĩra andũ gũtirĩ Ngai rĩ, ũrenda gũtuonia we nĩwe Ngai, we nĩwe twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na ũgacoka ũgakora twĩna irimũ nyingĩ mũno cirarũmĩrĩra andũ acio. Maya nĩ maũndũ Ngai nĩ acũthĩrĩirie akona bũrũri ũyũ wĩna mathĩna maingĩ mũno, wĩna andũ endi, andũ etĩi, andũ egani, na haha barũthi, haha no harĩtũma 2027 tũkagĩa mũthamaki ũgũtũhinyĩrĩria, na gũgakorwo gwĩ kũru mũno. Gũgakorwo gwĩ kũru tondũ Ngai ararora waganu ũrĩa tũreka, maũndũ marĩa tũrerana. Ta rĩu ona hoteli ĩyo rĩ, barũthi rĩ, onawe twanathiĩ nawe ho. Yeah, sure. Barũthi, twanathi tũkarĩa na tũkanyua, tũtirĩ twathũkĩrwo nĩ nda. Nĩguo no korirwo he ũndũ harakĩgĩire ĩ, kana irio cigaikara birinji mũno ĩ, kana haragĩa ũndũ ũngĩ, no nĩ hoteli twanarĩa twananyua. Na tũtindaga Ona nĩ hoteli theru. Nĩ hoteli theru. Eh? Hoteli nĩ theru gũkĩra hoteli imwe tũrĩaga. Ĩĩ. Nona niĩ kwanja hoteli ĩrĩa ndĩaga nĩ The Mark Hotel. The Mark Hotel ĩkoragwo nyamũ theru Ah, biũ. sure, true. Nona na wĩita wao nĩ ega, no ũkorirwo either maguta-inĩ kana mĩrugĩre-inĩ kana ũrĩa mũndũ angĩhĩngĩcania kaũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhĩngĩcania. Ona nĩ ũkorire mũndũ ũngĩ hau, ndaigua mũndũ ũngĩ akiuga nĩ ngarũiya ũrabangĩte anga kũninithia andũ acio. Aca, Ngarũiya aragĩbanga ngarũiya atĩa? Ona angĩkorwo wa 3 term kana 4 term wa mbere, ndangĩgĩa rĩciria rĩu atĩ no ecirie kũraga. Andũ matige kuona beyond. Mũndũ nĩ Gachagua, mara nĩ thirikari. Why? For what purpose? Hoteli Andũ rĩ nĩ mamenye atĩrĩrĩ, this is not the first time. Na ithuĩ twona rĩ iruga tũkarĩo nĩ nda ithuothe, na nĩ iruga rĩ mũciĩ, so such a thing can happen. Andũ matige gũkua maũndũ macio tarĩ ũndũ personal mũno. Ĩĩ, ũndũ ũcio ti mwega na acio mararia maũndũ macio na tiwe gũthũkia rĩtwa rĩa hoteli ĩyo, tondũ kuma rĩrĩa yahingũrirwo niĩ ndũrĩte ndĩte hau, niĩ ona ngwĩciria hoteli yakwa nĩ ĩyo. Koguo niĩ nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ twendane. Na kaũndũ kau rĩ gatigakorwo nĩko, okorwo nĩ ũthũire ngarũiya rĩ, tia kũmũhũra na kaũndũ kau, tondũ kaũndũ kau ona ti ka ngarũiya. Ta rĩu niĩ ndingĩmũhũra, na nĩ tũrũaga kidogo, no ndingĩmũhũra na kaũndũ kau. No gũtirĩ mũndũ wendagĩra mũndũ ũndũ mũru. Ona nĩ tũtirĩ ndũgũ nene biũ, tũtirĩ ndũgũ nene, no niĩ okorwo harĩ ũndũ njũĩ, ngarũiya ndangĩka ũguo. Ma ma ndamwĩra na mbere ya Ngai, ona acio maraiga nĩ ngarũiya ngarabangĩte na thirikari kana kĩ, hapana. Hapana, ona thirikari ĩngĩtua kũragana ndĩngĩragana na njĩra ĩyo. Aya irio igũka kũrĩo nginya nĩ ciana, matingĩka ũguo. Koguo rĩ, nĩ tũtige gũthũkĩria andũ arĩa angĩ marĩtwa. Na poleni sana inyuĩ mũrarĩire irio, na no Ngai ũrakĩndeithirie, tondũ nani ndauma kwa Ngũgĩ wa Karanja ndarĩ nyingĩre kũu, ngĩigua kĩũndũ kĩa njĩra inũka. Rĩu niĩ ngĩkĩhũrĩtwo Wakati mũno. Kũratuĩka cũkũra noyo ũtarĩtwo nĩ nda. Rĩu aroiga nake nĩ amenyerete kũrĩa street-inĩ, aroiga atĩ we ndarĩ athũkĩrwo street-inĩ. Rĩu koguo Cũkũra no athondeke, no athũkĩirwo nĩ kũrĩa iria fresh mũno. Angĩrĩa iria fresh mũno rĩ, rĩu gwake cingĩmũthũkĩra. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Cũkũra nĩ tũmwendete. Andũ acio barũthi, tũkũmahoera ũhonio. Tũtikwenda mũndũ ona ũmwe akue, no ũcio acio marumanĩte ũguo na makameta ũguo, twĩna wĩtĩkio gũtirĩ mũndũ ũgũkua, na Ngai wa andũ acio nĩ ekũmateithia, na Ngai oneka wega oro kamwe aneka, tondũ niĩ ta imagine ũgĩkenerera gĩkuũ kĩa mũndũ. That's very wrong. Atĩ na mũndũ ũyũ ti wanyu. Na ona Mũndũ tondũ ũyũ ti ũrakĩona nawe wanyu. ũtegũgĩtũra, ona ũgĩkena ndũgũtũra ona. Yani ngacoka ngoria atĩrĩrĩ, ũguo ithe toguo tukiuga one term, kũrĩ ona andũ angĩ nake maraiga two term, tukiuga two term, kwĩna andũ angĩ maraiga one term, na gũkagĩa oro na arũmĩrĩri. Rĩu ũgakora bũrũri witũ rĩ nĩ mũthogothanu, ũgakora andũ comment hau, comment hau atĩ korwo ngoma icio nĩ irakuire, caitani icio ikabaingĩra. Oi Ngai, Ngai, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ma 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 rĩu rĩ Ona kana nĩ a two term rĩ, kana nĩ one term rĩ, Matakĩagĩrĩirwo gũkua. nũ ũbatiĩ gũkua? Eh? Nĩkĩ twoya ithenya rĩa Ngai gũtuanĩra cira, tũikarĩra gĩtĩ kĩa Ngai tũtuanagĩre macira na wonanagie we wĩna Ngai? No reke ngwĩre, mũthenya ũmwe wa mĩthenya ihinda rĩaku no rĩrĩkinya, na rĩrĩa rĩgakinya nĩ ũgaconoka mũno, tondũ Ngai agagũconorithia, agagũconorithia kinya na arũmĩrĩri acio makũrũmagĩrĩra. Gũtirĩ ũngĩruta andũ na gũkũ marorie na gũkũ, ndũrĩ kũrĩa merekeire, na andũ ndũramenya kana nĩ roho wa ngoma kana nĩ kĩ. Ona ndwambĩte gũtuĩria ũndũ na ũkarũmĩrĩra mũndũ ta rĩu, ũngĩnũmĩrĩra atĩa ndĩ mũkũrinũ na ndwambĩte kũnduĩria ũmenye kĩremba gĩakwa gĩa kũroria naku? Ingĩkũrũmĩrĩra atĩa atĩ ndaingĩra kanitha wa Gathoreki na ndiũĩ Gathoreki mĩtaratara yao rĩ ĩkorwo ĩhana? No kinya nyambe njigue andũ acio mekaga mahana ahoi Ngai. Rĩu ithuĩ rĩ, ona kũngĩũkĩra mũndũ rũcinĩ aingĩre social media ere andũ ndĩrenda kũmũingĩria kwa ngoma, ndakwĩra comment, twĩrĩre njĩra, tũma namba. Eh? Ithuĩ tũtiambaga gwĩciria tũkũrora nakũ mũndũ ũcio araiga ũguo nĩkĩ. No Ngai witũ rĩ arotũiguĩra tha, na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Habakuku araiga atĩrĩrĩ, kĩhoto kĩa andũ nĩ kĩhotomie. Tũhotomeirio kĩhoto nĩ thirikari, tũkahotomerio nĩ igoti, bamĩrĩ-inĩ tũkahotomerio kĩhoto. Ũgakora mũtumia wa ndigwa atũraga arĩraga nĩ agĩirwo kĩhoto. Ũgacoka ũgakora nayo social media nĩ yakwagĩire kĩhoto gĩaku, hatirĩ gĩtĩo, social media ndĩrĩ gĩtĩo. Na nĩkĩo Habakuku arahoya akaiga atĩrĩ, Ngai rurumũkia ĩ, rĩu rurumũkia wĩra mwega ngoro-inĩ yakwa. Nĩwona rurumũkia tu Ngai, nĩ tondũ andũ aya nĩ mathingatanĩte na niĩ mũno, andũ aya mena hinya mũno, na rĩrĩa mareka maũndũ ma kũnyararithia kiugo gĩaku rĩ, ona rĩrĩa mareka maũndũ ma kũhinyĩrĩria andũ rĩ, andũ aya maronekana mena hinya. No Ngai witũ rĩ, tondũ nĩ aiguanagĩra tha, niĩ ngwĩra andũ a Ngai ma, ndamũthaitha, niĩ ndikwĩraga ũguo atĩ nĩgetha ũnengere mũhothi, kana niĩ ũnjĩkĩre ũndũ, tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩwe waragĩria mũndũ ũgeka ũndũ. Ngai nĩwe waragĩria mũndũ, kũhotha nĩ kwenda gwaku. Kũgũrĩra mũndũ, ta we mũndũ we Friday, nĩ Sunday, eh? Nĩ Sunday kana nĩ Saturday, rĩrĩa ndarĩ na ũhiki, nĩ he mũndũ ũrandehe wokire kũu, akĩndehere laptop njega mũno mũno mũno, na akĩndigĩra we kabahasa. Na ndendire kũmenyekana. Mũndũ ũcio no oke angũrĩre kĩndũ kĩa bata ũguo na agũra laptop o rĩrĩa tũrenda kũgũra laptop ya kanitha. Nĩwona? Twakorwo twagĩte mbia ũguo, rĩu tũrarigwo nĩ ĩrĩkũ, tũkona ĩno, ĩno nĩ ya raithi, twagũra nĩ ĩgũtũgia, reke tweterere mbia. Tũrareherwo laptop njega mũno. Na mũndũ ũcio aracoka aranjĩkĩrĩra kanyamũ mbahaca-inĩ. Onakorwo ndirĩ ndĩramuona na ũhũrĩre thimũ nĩgetha ngũmenye tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtũthikagĩrĩria gũkũ gwa barũthi. Aranjĩkĩrĩra kambahaca na ndarora mbahaca ĩyo ndĩrona nĩ kĩndũ kĩega. Mũndũ ũcio rĩ, ndinamũtunya, ndinamwĩra, nĩ anjũĩ, niĩ ona ndimũĩ. Nĩ wona? Wĩra wa Ngai nĩ ũrĩ marĩhi. Wĩra wa Ngai ti wa tũhũ. Na nĩkĩo barũthi ũrona wĩra ũrĩa ndutĩte wa Ngai, ona korwo mũndũ ageria kũhaka gĩko atĩa, wagĩrĩirwo ũrore gĩko gĩaku na kĩgongona kĩrĩa Ngai araheire. Eh? Wone kana gĩko gĩaku nĩ kĩigana kĩgongona kĩu. Nĩgetha ũmenye, ona twahũrwo nĩ kũruta wĩra wa Ngai, Ngai no atũrĩhaga. Koguo nani ngaiga atĩrĩrĩ, Ngai arurumũkie ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, tũhũrĩtwo mũno rĩ, Ngai arurumũkie hinya ũngĩ mwerũ, Ngai erũhie ũtungata witũ, nĩgetha tũhunjie gũkĩra mbere, nĩgetha kinya andũ arĩa marutĩtwo kwa Ngai, arĩa marutĩtwo kanitha-inĩ tũmacokie na tũmere nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tondũ ti wega kuma mũndũ na mũndũ thutha na ndũĩ na kũrĩa akũroria. Tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Habakuku, Habakuku ĩmwe, ĩmwe hau igĩrĩ, no no ũkĩnyitithanie homa thome ĩmwe nyitithanie na igĩrĩ. Nĩgetha nĩgetha onawe gĩaga na ihoya. Thũ no igũthinĩkanie mũno, no igũkĩrĩre mũno, bũrũri no ũritũhe mũno. Tũrabatara kũhoya ta Habakuku. Rĩu Mwathani, bũrũri ũyũ rĩ, nĩ tũĩ no ũrĩa ũrĩa, no nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara Ngai ũtwerũhĩrie. Ũthamaki twerũhĩrie, ũtonga wa bũrũri twerũhĩrie, manjanji maya maitũ onokorwo no o rĩ, merũhie meciria na ngoro ciao, magĩe na ngoro ya ũmũndũ na ngoro ya tha. Tũthomere. Ũyũ ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũrĩa waguũrĩirio Habakuku ũrĩa mũnabii. Ĩ Jehova, nĩ nginya hĩndĩ ngũtũũra ngũkayagĩra na ndũnjigue? Ndũire ngũkayagĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhinya, nawe ũkaaga kũhonoka- ũkaaga kũhonokania. Okay. Mathĩna maya rĩ, eh, nĩ mũnabii Habakuku araria na Jehova. Kwanja nĩ kũmũkaĩra aramũkaĩra akamũria nĩ hĩndĩ kinya ĩigana atĩa ngũtũra ngũkayagĩra ũndeithie na Ngai wakwa no gũkira ũngirĩire. Nĩ nginya rĩ ngũtũra nyamarĩkaga? Nĩ nginya rĩ ngũtũra ndahagwo indo ciakwa? Nĩ nginya rĩ kĩhiko gĩakwa gĩgũtũra kĩna thĩna? Habakuku arora ũhoro ũyũ rĩ, arora andũ arĩa matarĩ athingu rĩ, akĩona mena ngumo mũno, mena igweta mũno, o ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa matararia ũhoro wa Ngai, andũ acio nĩo marathikĩrĩrio mũno bũrũri-inĩ. Ona andũ- ona ũhoro ũyũ ũguo noguo kwarĩ hĩndĩ ĩyo. No Habakuku akiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, rurumũkia wĩra mwerũ, mwĩra mwega ngoro-inĩ yakwa, na rĩu ũrurumũkie kinya bũrũri, ũrurumũkie kinya andũ aya mareka maũndũ maya moru rĩ, onao rĩ, rurumũkia kĩũndũ kĩerũ thĩinĩ wao, nĩgetha meciria mao okorwo metigĩrĩtie gũitithia thakame, okorwo mecirĩtie kũhinyĩrĩria mũtumia wa ndigwa, Ngai watonya thĩinĩ wao warurumũkia rĩ, meciria mao nĩ megũcenjia. Mecirĩtie kũraga rĩ, marĩaragia gũtũra muoyo. Mecirĩtie gũkũnyarira rĩ, mariugaga mũndũ ũcio nĩ mũrathime. Agakĩũria nĩ kinya rĩ ngũgĩtũra niĩ nyarirĩkaga, ngagũkaĩra ũhonokie, no ũkaga Kũhonokia kwanja rĩu araria tarĩ Ngai menake maikarĩte thĩ mararanĩria. Rĩu ũmũthĩ ũyũ, barũthi, noguo kũrĩ ũmũthĩ, noguo kũrĩ. Kwĩna mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ, kwĩna mũndũ ũnjĩroreire, nĩ ahoete mũno na akera Ngai narĩ korwo wanjigua. Kamwĩra kuma 2020 ndũrĩte ngũhoete nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ, ndũrĩte ngũhoete ingĩandĩkwo ndininaga thikũ 3 itabutĩtwo. Niĩ ndagĩa kĩhiko-inĩ, ndingĩikara kĩhiko-inĩ, no kinya tũtigane, gwitũ tũtihikaga. Rĩu ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio no ta marĩa Habakuku ahĩtũkĩire, no akĩra Ngai atĩrĩrĩ, rĩu kĩrurumũkie wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa, tondũ nĩ atetire mũno akĩmũria nĩ nginya rĩ. Ona rĩu nĩ tũroria atĩrĩrĩ, barũthi, Mwathani, rĩu nĩ kinya rĩ ma tũgũtũra ndungata cia Ngai tũhũragwo ũtukũ na mũthenya? Wakora kĩrĩa ũrahũrĩrwo gũtirĩ, nĩ maũndũ ma tũhũ. Ndĩrakorire kinya mũndũ ũngĩ andũmĩire ga video atĩ he mũndũ ũraiga atĩ nĩ Reverend Maina nĩ arĩ kikoci kĩnene mũno gĩa cũkũra gĩkoragwo kũrĩa Nairobi, atĩ kĩiyaga thimũ gĩkĩndehagĩra. Ngoria atĩrĩrĩ, nguo ĩno njĩkĩrĩte biũ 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 nĩ ya kũgũrwo na thimũ ya kũiya? Ngoria atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩu Ngai aheanĩte rĩ, nĩ gĩa gwakwo na thimũ cia kũiya? Ona we ũrathikĩrĩria ndeto ta icio rĩ, he maũndũ wagĩrĩirwo kwĩyũria, na niĩ ngũkũhoera Ngai arurumũkie ũmenyo thĩinĩ waku, nĩgetha ũkamenyaga hĩndĩ ĩrĩa guoka wapinga Kristo, hĩndĩ ĩrĩa marenda kũnyararithia ũhoro wa Ngai. Na no gwakĩrathĩtwo atĩ matukũ nĩ magoka andũ marege ũhoro wa ma, mendage kũhunjĩrio maũndũ marĩa marenda o ene. Niĩ ndakũhoera Ngai, we nĩ ũhoete mũno, ona ni nĩ ndĩrahoya Ngai mũno na ngoria atĩrĩrĩ, nĩ kinya rĩ kanitha waku Ngai ũgũtũra ũnyararagwo? Nĩ kinya rĩ ndungata ciaku, Mwathani, kwagĩte o kawega kamwe? Ndungata ici cianeka ũtukũ nĩ mbara ya ndungata, rũcinĩ mbara ya ndungata, thaa 8 cia ũtukũ mbara ya ndungata. No niĩ ndĩrenda kũmũmĩrĩria, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tigai kũmaka, Ngai nĩ aroka, na aroka oro na ihenya, tondũ ihoya rĩa Habakuku Ngai nĩ acokire akĩrĩhingia. Ona he ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mbara-inĩ icio ciothe ũragerera rĩ, moritũ-inĩ macio mothe ũragerera rĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aroka na ndaraikara, na aroka nĩgetha agũteithie. Thoma raini ĩyo ĩngĩ. Ũtũmaga ndĩonere gũgĩkwo ũũru, na ũkandekereria nyonage maũndũ ma ũremi. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ rĩ, ũhoro wa gũtahwo na wa ũhinya nocio itũire mbere yakwa, na kũgurumũkanĩrio na ngiano o na ngarari. Haya, rĩu no igua maũndũ marĩa rĩu arauga. Nĩ gũtetia aratetia Ngai, agacoka akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atĩ o maũndũ marĩa moru ĩ marĩa matagĩrĩire ũrekaga kwanja ndĩmone na maitho, ngameiguĩra na matũ, na ngeciria ta mũndũ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ageragia gũthaitha Ngai atĩrĩrĩ, onokorwo kwĩna andũ maranjĩka ũru rĩ, narĩ korwo meka na maũndũ maya, ndũkareke ndĩmonage na maitho makwa, tondũ andũ aingĩ nĩ marwaraga nĩ ciugo iria marerwo, andũ aingĩ nĩ marwaraga nĩ kũrongorerio maũndũ matarĩ mega, andũ aingĩ nĩ marwaraga nĩ biacara gũthira, andũ aingĩ nĩ marwaraga nĩ tondũ wa kĩhuhũkanio gĩothe kĩngĩyumĩria. No Habakuku akoria Ngai atĩrĩrĩ, ũkĩrekaga nyone maũndũ maya nĩkĩ? No ũkareka kinya ndĩiguĩre atĩ maũndũ marĩa ma ũhinya nĩmo andũ arĩa makoretwo menayo menamo, no ithuĩ andũ arĩa athingu rĩ, ithuĩ tũtirĩ namo. No andũ aya rĩ, mena hinya mũnene mũno wa gwĩka maũndũ, mena hinya mũno wa kũhotomia kinya kĩhoto kĩa mũndũ. Habakuku agakiuga, rĩu ona gũkĩhana oro ũguo rĩ, rurumũkia, rurumũkia. Ũguo noguo bũrũri witũ ũhana. Nĩ twĩyoneire maũndũ maratũhinyĩrĩria mũno, nĩ twĩyoneire maũndũ matũmĩte ciana cia Gen Z makue mũno na angĩ mathiĩ njera. Nĩ tuonete ũgakora kinya mũndũ ena maũndũ ma ũhinya, nĩ wekĩrire kinya mũtumia guoya, mũtumia ndaragia. Na kei ndĩmwĩre, mwana ũcio wene wĩkĩraga guoya na ndangĩhota gũcoka kwao nĩ mathĩna marĩa makoragwo kuo. Weterere, we wokire ũkĩmũhũthĩra, ũkĩmũhũthĩra, ũkĩmũhũthĩra. Ũgĩtua tondũ nĩ wagĩa na ciana rĩ, no ũmwĩke ũrĩa wothe ũkwenda, enda gũthiĩ athiĩ, tondũ nĩ ũkũiga tũcungwa tũngĩ. No niĩ ngwenda gũkwĩra, kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga. Ũmenye, o ũguo ũreka mũtumia ũcio waku, ũkamũtecaga akarĩraga, ũkainũkaga mathaa marĩa ũkwenda, na akũria kĩũria ũkamũhũra mbara, kwĩna mũthenya ũroka, kĩu ũrahanda, ũgakĩgetha gwĩ ciana icio ciaku. Tondũ nokĩo ũkagerera. Maithori marĩa marĩragwo nĩ mũtumia ũcio, reke ngwĩre nĩ ũkagetha. Koguo rĩ, nyũmĩrĩrie mũtumia ũyũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ macio ũrona magĩkwo ma ũhinya rĩ, na we ndũngĩhota kwĩyũrĩria rĩ, no Ngai atũmĩte ũmone-ĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩroka nĩgetha Ngai arurumũkie kĩũndũ kĩngĩ kĩerũ. Rĩrĩa maũndũ macio magakweherera, makathama kinya meciria-inĩ maku, na gũtirĩ hĩndĩ ũgacoka kũmaririkana. Koguo nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, mbara-inĩ iria ciothe ũragerera rĩ, nĩ njũĩ nĩ wonete maũndũ maingĩ mũno, nĩ njũĩ kinya nĩ ũhoeirwo mũno, nawe ũkahoya mũno, ũkageria gũcenjania hunjia, ũkona ũyũ Ngai ndanaigua, ũyũ Ngai ndanaigua, ũgathiĩ kũngĩ, ũgathiĩ kũngĩ, ũgathiĩ kwa nabii, ũgathiĩ na kũngĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũthiũrũrũkĩre-inĩ ũcio wothe tiguo ũngĩtũma wone Ngai. No kĩrĩa kĩngĩtũma wone Ngai nĩ gũikara ũmwĩhokete, nĩ tondũ mahoya marĩa ũhoyaga matiũragĩra. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ona Habakuku kuona maũndũ maya mothe na agerera ruo-inĩ, nĩ atĩ Ngai nĩ acokire akĩhingia mahoya make. Ona niĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre igũrũ nĩ kũrĩ Ngai, ndũkeherere mwathani ũyũ. Rĩrĩa ũkũigua ta ũngĩnoga, hinya mwerũ nĩ ũheagwo, ũkomĩrĩria, ũkarathimwo. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ rĩ, arogwĩkĩra hinya. Ngai witũ rĩ, arotũma wĩgĩre na thayũ na ũĩtũrĩre na gĩkeno. Inyuĩ mwĩyoneire maũndũ mũkanyitwo nĩ pressure, inyuĩ mwĩyoneire maũndũ ciana igakũnyarira kinya ũkaigua ta ũngĩyũraga. Ihinda ti ikinyu rĩa kwĩyũraga, ihinda ti ikinyu rĩa kwĩruta muoyo. Ihinda rĩrĩa rĩho nĩ gweterera Ngai ahingie kana arurumũkie kĩrĩa gĩothe tũtũrĩte tũhoyaga. Ngai witũ nĩ ekũrurumũkia maũndũ mangĩ merũ na mena gĩkeno. Thiĩ raini ĩyo ĩngĩ ya kana. Atĩrĩrĩ, okay, ya kana. Tondũ ũcio watho nĩ mwagithie hinya, ona matuĩro ma cira makaga kũhingio. Amu andũ arĩa aganu nĩ mathiũrũrũkĩirie, kana nĩ mathiũrũrũkĩirie arĩa athingu, na nĩ ũndũ ũcio matuĩro ma cira makahotomio. Thome wegi. Atĩrĩrĩ, ta rorai ndũrĩrĩ-inĩ na mwĩyonere ũhoro wacio, na mũkĩmake mũno mũno, nĩ ũndũ rĩ, he wĩra ndĩraruta matukũ-inĩ manyu, na mũtiĩtĩkia atĩ nĩ ndĩraũruta, o na mũngĩheo ũhoro waguo. Okay. Rĩu haha nĩho tũrĩ. Haiga atĩ tondũ ũcio watho nĩ mwagithie hinya. Yes. Koguo rĩ, nĩkĩo ũrakora kinya watho nĩ mwagithie hinya. Twakora Rigathĩ wa Gachagua nĩ eheririo deputy president, eherete ikarakara rĩ, ũkĩigua atĩ nĩ kwerwo ningĩ gũtiarũmĩrĩirwo kĩhoto. Koguo watho nĩ wagithirio hinya. Angĩkorwo watho nĩ ũragithio hinya, he mũndũ wĩna hinya rĩ, na he mũndũ wĩ thirikari-inĩ rĩ, ĩ mũndũ ũyũ wa kawaida rĩ, maũndũ make rĩ, maikaraga atĩa? Mũndũ ũyũ wa kawaida rĩ, athiĩ igoti-inĩ rĩ, mũmũteteri rĩ, nũ? Mũndũ ũyũ wa mũtumia ũyũ wa ndigwa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa aratunywo indo ciake rĩ, na nĩ agithĩtio thayũ nĩ brother cia mũthuri rĩ, na nĩ agithĩtio thayũ kinya nĩ athuri a itũũra nyumba kumi rĩ, kinya wathiĩ gwĩ cibũ ndũrenda gũthikĩrĩrio rĩ, niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, no makwagithie hinya, meciria nĩ gũkũnina marakũnina, no Jehova Ngai ndakaga kũrurumũkia ũhoro mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo raini ya gatano yaiga, ta rorai ndũrĩrĩ na mwĩyonere ũhoro wacio, na mũkĩmake mũno, nĩ ũndũ rĩ, he wĩra ndĩraruta. Ũyũ nĩ Habakuku ũraria. Araiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa andũ aya magithĩtie watho hinya rĩ, thĩinĩ wa andũ aya mahinyanagĩrĩria rĩ, ona thĩinĩ wa andũ aya matũthikagĩrĩria, barũthi nĩ kũrĩ wĩra tũrutaga. No ndwonekanaga. Barũthi gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ ũkĩhoyaga na ti kũrĩha ũrarĩhwo, wĩkĩrĩte makunia, nĩ kũrĩ ũndũ ũnyitĩrĩire bũrũri mũno na mahoya, no ũndũ ũcio ndwonekanaga, tondũ no wonekane tarĩ ũrimũ ũreka, ona ũkorio nũ ũgũtũmĩte. Nũ ũgũtũmĩte ũndũ ũcio ũgeke? Ithuĩ tũtirabatara mahoya. No nĩ atĩrĩrĩ, Habakuku akaiga nĩ ndutĩte wĩra mũnene mũno ona mũritũ mũno wa kũrehe kinya Akalidei, kũmagucia, kũmaruta kũrĩa ndĩmarehe ũhoro-inĩ ũrĩa mwega. No nĩ atĩrĩrĩ, wĩra ũcio ndĩraruta rĩ, nduonekanaga ta, na maitho ma andũ, gũkonekana ta kũrĩ ũndũ ndĩreka. Na ndaiga atĩrĩrĩ, ona rĩu tũrutĩte wĩra ũyũ wa Ngai, ona kwĩna mbara tũrahũrwo nĩ andũ arĩa monaga ta gũtarĩ ũndũ twĩkaga. No nĩ njũĩ maitho-inĩ ma Ngai rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ Ngai onaga tũgĩka. Maitho-inĩ ma Ngai rĩ, nĩ onaga kũhinyĩrĩrĩka gwitũ, nĩ onaga gũcaya gwitũ, nĩ onaga kĩrĩro kĩa ndungata, ona rĩrĩa ndungata irarĩrĩra kĩgongona-inĩ tondũ wa mbara, kinya mbara ingĩ ũtoĩ. Ti atĩ Ngai ndonaga, Ngai nĩ onaga na Ngai nĩ aiguaga. No nĩ atĩrĩrĩ, hena kĩrathimo Ngai atũigĩire, na thutha wa kũgerera ruo-inĩ rũrũ rĩ, Ngai araiga atĩrĩrĩ, no arĩtuonera kĩhoto, tondũ thutha maũndũ ma mothe nĩ oneire Habakuku kĩhoto gĩake. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, kĩhoto gitũ rĩ, gĩtirĩ one term na gĩtirĩ two term. Kĩhoto gitũ rĩ, no kĩonekanire kuma kũrĩ Ngai, tondũ Habakuku ahararia na Ngai, ndanaria na mũthamaki, ndanaria na mwena wa opposition, ndanathiĩ gwetha andũ arĩa me hinya kana OCS, araria na Ngai atĩ nĩ twagĩirwo kĩhoto kĩu tũrenda kũgĩa rĩ, no tũkĩage kũrĩ andũ, no no tũkĩone kuma kĩhoto-inĩ kĩa Ngai. Ndũgĩthome kau kangĩ tondũ ndĩrona mathaa ta mathire. Nĩ andũ a gũtua na nda, na nĩ a kũmakania mũno, ningĩ nĩ gwĩtuĩra metuagĩra cira, o na metĩaga o ta ũrĩa meyendeire. Ta rũga raini ya 14. Metuaga mũno, matuaga cira kũringana na ũrĩa meyendeire. O na ũgatua andũ ta marĩ ciũngũyũ cia rĩera-inĩ, o na kana nyamũ iria ithiaga ikurumĩte, iria itarĩ mũciathi. Thiĩ na mbere. Nĩ kũnyita mamanyitaga othe na nduano, na makamagwatia na rũtego rwao rwa ndigi, o na makamacokereria wabu-inĩ yao ĩrĩa ya kũmagucĩrĩria, na tondũ ũcio nĩ akenu na magacanjamũka. Rĩrĩa mareka ũru nĩguo makenaga. Nĩ matũtegete na ndoyano, nĩkĩo tũra yani tũhĩngĩcĩtwo meciria nĩ social media, tũkahĩngĩcwo meciria nĩ ateti, tũkahĩngĩcwo meciria. Ndũrĩkie raini icio igĩrĩ ciagĩtigara tu, onokorwo mathaa nĩ mathira. Ya 16. Tondũ ũcio rũtego rũu rwao rwa ndigi-rĩ, nĩ marũrutagĩra igongona, o nayo wabu ĩyo yao ya kũgucĩrĩria, ya kũgucũrũrania, sorry, makaũcinĩra ũbumba, tondũ indo icio nĩcio itũmĩte igai rĩao rĩongerereke na igatũma irio ciao cingĩhe. Tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, anga nĩ gũkĩrĩrĩria megũkĩrĩrĩria gũtegana na rũtego rũu rwao rwa ndigi, na makagĩta o gũtũũra moragaga andũ a ndũrĩrĩ matekũiguanĩra tha. Okay. Rĩu rĩ, andũ acio rĩ, wĩra wao ũrĩa mũnene marutaga nĩ kũgucia andũ, kũmaruta wega-inĩ wa Ngai. Andũ acio maũndũ marĩa manene mekaga nĩ kwagĩra andũ arĩa angĩ kĩhoto kĩao, na rĩrĩa mareka waganu rĩ, rĩrĩa mareka maũndũ ma kũrumana, kũhinyanĩrĩria, matuaga ũhoro ũcio nĩ wa ma. Koguo watho nĩ wagithio hinya, no mehia mao rĩ, makĩmatua nĩmo ũhoro wa ma. Na nĩkĩo harĩka haiga atĩrĩrĩ, nao abu ĩyo yao rĩ, ya gũtega rĩ, nĩ mamĩrutagĩra igongona. Koguo ithuĩ rĩ, kinya mbia ingĩ tũranengerwo nĩ ateti rĩ, ciambĩte kũrutĩrwo magongona. Na nĩkĩo ũrakora kinya mũndũ ũrarĩ mũhoreri wanengerwo mbia cia ũteti ũhanaga ta wagũrũka. No ũrage mũndũ, gũtirĩ ngero ũtangĩmũgera, no ũmũite thakame, tondũ indo icio ciambaga kũrutĩrwo magongona. Na nĩkĩo wonaga twathura mũteti o wothe ndacokaga kũririkana andũ rĩngĩ, tondũ niĩ nĩ twarĩkanirie nawe mbia iria ndakũnengerire na igongona rĩrĩa ndarutĩte, tondũ mbia icio gwĩ kũrĩa mathiaga makaikomba ciĩna magongona. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ a Ngai, nĩ tũtegetwo mũno na mĩtego na mbia cia siasa, na mbia ici barũthi ingĩrĩkia nĩ igũtũma andũ aingĩ mũno moragane. Na njuge Mount Kenya ĩno ũrona ũyũ bũrũri ũkũrũgama andũ aingĩ mũno president, na nĩ ũgũkora ũrĩa tũreciria Onokorwo ndũromone ta tũtarauga ũrĩa o marenda, tondũ andũ arĩa mangĩkena mũno mone ta tũrauga ũndũ nĩ arĩa me one term, tuge ũrĩa marenda no makene, arĩa me two term no makene, no tũtikuga ũrĩa inyuĩ mũrenda, tũkuga uge wa Ngai ũrĩa Ngai arenda. Tũrĩ atege, tũrĩ arutĩre magongona, tũitane thakame, tũgerane ngero na tũkahĩngĩcwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkarĩa mbia cia campaign, no twakinya 2027 ũgatuĩka mũthĩni, ũgatuĩka ngĩa, tondũ mbia icio ingĩ ciũkĩte kũgĩra mbia ciaku. Njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Nĩwaigua nĩ marutaga magongona ma ngai ciao na indo iria mategaga andũ nacio. Ndoano icio rĩ, ĩto mbia ici tũrategwo nacio nĩ irutagĩrwo magongona, na nĩkĩo ngwĩraga onawe ikaraga ũkĩrutagĩra magongona hĩndĩ ciothe ma mũtũrĩre waku, ma ciana ciaku. Ona rĩu twerekeire twaingĩrĩte Dithemba, wĩrutĩre igongona rĩa mwaka mũgima rĩa gũcokia mathĩna mothe na thutha na mĩrimũ yothe na thutha, na rĩu ũgĩe na kĩgongona kĩngĩ kĩerũ 2026, nĩgetha Ngai akũrathime mwaka ũcio, tondũ nĩ mwaka wĩna kĩrathimo. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngũririkania namba nĩ 0723 006 332, ĩkũrehe Wilson Ilungu. Ngĩenda kũndua mũthĩnjĩri Ngai waku tũhoyage nawe, njethana namba ĩyo na WhatsApp na nĩ ũkũnyita. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Well, thank you so much na thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria, thengiũ nĩ gũkorwo hau mĩtambo-inĩ, na ndĩrehoka harĩ o kaũndũ wanyita, especially nginya maandĩko-inĩ macio twahutia. Ngwĩciria every point is so useful kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, nĩ tondũ ma maũndũ nĩ marĩa marekĩka thĩinĩ wa society, na mamwe tũka assume na tũkamona ta marĩ o ma kawaida, no harĩ handũ mũndũ arĩikaraga thĩ agatũthikĩrĩria, koria na anga andũ aya he kĩndũ monete, na anga he kaũndũ moigaga. But you see, now the problem is mũrealizaga ũguo when it's too late, when the damage is done. So nĩ wega andũ memenye na makĩigue. Tũkũrĩkĩria hau. Thengiũ mũno, Reverend Maina wa OTC, nĩ ũndũ wa kiugo. Tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ Express Terrazzo Center, kana Express Terrazzo and Tile Center. Njĩtĩkĩria ngũhe namba ciao cia thimũ: 0798 333 000, 0798 333 000. Ningĩ no ũmacere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, andũ etagwo Karũgũrũ, nduka ya weng'etheire barabara ĩna signboard ndune, nĩ ũkũmĩona. Na makĩria ya mothe, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda safe box, nĩ ngũkũhete namba cia thimũ 0798 008 008. Nĩ twĩkaga delivery countrywide na itirĩ goro na ciĩna sizes tofauti. Nakuo kũrĩa Queens Residence nĩ ngũkũhete ciaku okorwo nĩ ũkwenda broti itigarĩte nini mũno makĩria. Namba cia thimũ nĩ 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na CEO wa Maryland, Mr Maina, nĩgetha mũbangane o rĩu gatene wĩgwatĩre Queens Residence. No rikare kwĩna ofa nyingĩ mũno irathiĩ na mbere. Ofa ĩmwe nĩ ĩrathirire, ĩrĩa tũroigĩte ya by 31st mũndũ wothe ũkorwo arĩhĩte cash nĩ kũingĩra draw-inĩ ya kwĩhotanĩra broti ĩra ĩkĩrĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ. Ofa ĩrĩa ya rĩu ningĩ ĩtigarĩte, ngwĩciria nĩ ĩno ya categories, ĩno ya kwehererio 100,000 ũkagũra 250 handũ ha 350, na ofa ĩrĩa ĩroiga atĩ mbeca ciothe ũgũtũma between hĩndĩ ĩrĩa twanĩrĩire nginya 24th December nĩ ũraheo 5% discount thĩinĩ wa mbia icio, ũkehererio 5%. God bless you so much. Make sure wa subscribe ũtanehera mĩtambo-inĩ. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass, Kamakis, pale pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.